Ekũĩrwo erĩ a ũici nĩ moragĩtwo nĩ borithi itũũra-inĩ rĩa Karũgũrũ mwena wa Ruiru thutha wao kũhabanĩrio makĩiya. Ekũĩrwo aya nĩ amwe a gĩkundi kĩa ekinaĩ 10 arĩa marahithũkĩire mĩciĩ 8 mwena wa Juja ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa maraiyĩte ngari mũthemba wa Probox na gũcoka kũmĩhũthĩra gũkuua indo iria maraiyĩte. What we are sending to the criminals is they have no place to hide because they started the robbery at Juja, and we got information and our team swung into action, and that is why we were able to get them. So the robbers, we are saying that they have nowhere to run to. Nĩ gĩkeno kũrĩ aikari a matũũra ma Endarasha, Watuka, Charity na mangĩ maingĩ thutha wa kũrugũrio kwa waki wa barabara ya kilomita 13 kuma Endarasha gũthiĩ nginya Kanyagia. Waki wa barabara ĩno kũhũthĩra ciringi mirioni 185 kũrĩa ĩtanyĩtwo kũrĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 9 yũkĩte. Kĩroto gitũ na wendi witũ nĩ wahinga mũthenya wa ũmũthĩ through thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Barabara ĩno twanerĩrwo mĩaka mĩingĩ, ambunge othe gũtirĩ mũmbunge othe wanarũgama ũkĩeni campaign yake ĩkoragwo na barabara ĩno na gũtirĩ ũrĩ wahota gwĩka ũũ. Makĩria ma arutwo 700 kuma thukuru wa sekondari wa airĩtu wa Chania mwena wa Thika nĩ mainũkĩte thutha wa kwenda gũcina nyũmba yao ya toro hwaĩ wa ira. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo mwena ũcio Ronald Bogo, arutwo acio marandĩkĩte maratathi na kũmarekia wabici-inĩ ya mũnini wa mũrutani mũnene kũrĩa maraugĩte angĩkorwo matikũheo rũtha rwa kũinũka nĩ megũcina thukuru. Chania Girls High School resolved to release the students after realizing that anxiety was building up in the school and it was becoming unbearable to contain the tension. Ekũĩrwo erĩ Mohamed Hussein Aden na Juliet Charity Njoki nĩ makinyirio igoti-inĩ na thitango ya kũgeria kũũraga ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna wa kaunti ya Garissa Idris Mukhtar Aden. Ekũĩrwo aya mathitangĩirwo mahĩtia macio mbere ya mũcirithania Francis Adai na kũrĩa mareganire na thitango ĩyo. Thengia ya mawakiri a ekũĩrwo aya kũhoya igoti rĩmarekererie na bũndi, mwena wa thitango nĩ ũreganire na ndeto ĩyo na megũthiĩ na mbere gũikara rũmande. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.